Kanjo ya andĩki a mohoro bũrũri-inĩ yoete mawoni kuma kũrĩ andũ 1,245 mũthenya ũmwe thutha wa ndereti gũtabanio gatagatĩ ka atirithia a arĩa marahũranĩra gĩturwa gĩa president gĩthurano-inĩ kĩnene. Gĩcunjĩ kĩa andũ 82 kuma harĩ mũigana ũrĩa ũheanĩte mawoni maugĩte nĩ meroreire ndereti ĩno matongoretio nĩ aikari a ithũĩro rĩa bũrũri na Nyanza. Gĩcunjĩ kĩa 66 gĩa atumia nĩo meroreire ndereti ya kerĩ ĩrĩa yarĩ gatagatĩ ka Martha Karua na Rigathĩ Gachagua. Athuri arĩa meroreire ndereti ĩno ya kerĩ nao marĩ gĩcunjĩ kĩa 64 harĩ arĩa maheanĩte mawoni. Gĩcunjĩ kĩa 76 meroreire ndereti ici TV-inĩ, gĩcunjĩ gĩa 19 magĩthikĩrĩria redio-inĩ na gĩcunjĩ gĩa 10 makĩrũmĩrĩra nenda-inĩ. Citizen TV nĩyo ĩtongoretie harĩ ceceni iria cieroreirwo makĩria hĩndĩ ya ndereti ĩno na gĩcunjĩ kĩa 67 kĩa arĩa maheanĩte mawoni ĩrũmĩrĩirwo nĩ ceceni ya Inooro TV na gĩcunjĩ kĩa 8. Mwena-inĩ wa redio, ceceni ya Radio Citizen nĩyo yathikĩrĩirio mũno na gĩcunjĩ kĩa 67 kĩa arĩa maheanĩte mawoni maya. Ũthuthuria ũyũ ũthiĩte na mbere kuonania atĩ tiga TV na redio, thimũ cia moko nĩ ciahũthĩkire na njĩra nene gũkĩra kompyuta. Kanjo ĩno ya andĩki a mohoro yoete mawoni maya icigo-inĩ cia gĩcũa-inĩ, rũgongo rwa bũrũri, irathĩro, gĩcigo kĩa Mount Kenya, Rift Valley ya mũhuro na ya rũgongo, Nyanza, ithũĩro rĩa bũrũri o ũndũ ũmwe na Nairobi. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.